gaturathi na mbere na kunyitanira nawe na gacokie gatho muno ni undu waku gukorwo ukinyitanira na ithuĩ guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri nyambe ndambure jamba na gatharia marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Soweto Jeff Muna Njuguna Jock of Masharia watching from Doha Baba Jao Gashie in wa Boiga Sugar watching from Saudi Arabia Linian Kagishuka Yole Tukondani Friday Derire Buruni ni ngumuinia akiura wa Boiga Sugar present mwaso wa Mugisha Ragita Agrovet twi hamwe Simon Kanyoroku Mwiki Stanton Tuned Bro Bruno Goigwa Thika Dennis Mwagike West Make Kamago Gara Nairobi twi hamwe Charagita Biashara Center well represented Maunarok Tuned twi hamwe muno Kushwa Tuvune Dike Odhiambo good morning I'm tuned Magi Githiga Othero Daboine na Kemudo hahara kiuga Gefeferi na dekuo muno fio Queen Kamau Washington USA tuko tuned watching live thank you muno an gathoni President Salimia Duguburu Ambitious Alice mwene na Ivasha twi hamwe muno na magumu na ni andu ingi muno ndingihota gukorwo ngithoma ciothe Ngai wa muoyo aro murathima ni undu wa kunyitanagira na ithui thiini wa kurunga igire tuthiaga na mbere na kuihe mwihoko na nikio thiini wa muthe studio twi na muheshimiwa wa utabrukia wa Mahenya Mwangi wa Kiunjuri wanjirire muheshimiwa oka nie ngirage akaria tondu augaga maundu maria urenda kuigwa muthenya wa muthi aroka gutuhe mwihoko kana hihi mweri 26 ri tukanogo uria twanogire kana kwina kuhana ati ndiriguire aera mutongoria ungi ati ona matu magwa ni akanyitirira no mbere na tumugeithio raku muheshimiwa ina uri wagici na geithia thikiriria itu Tugire matu mangiharuruka ri tutigakinyitirira ithuothe ndigakorwo ndi nyiki ndirona ati urukite muno no tukanyitirira kuga andu no nginya maikare mehariirie na tugikare na mwihoko kwanyu ni kwega gwitu tiri na runa nini no kwega ndirarira ikipia Juma na ndirageithia andu aku ndirathire ndiranyitanira na Cristiano aria angi niguo kanitha tuthiaga Nairobi West na muci wako no kwega niguo koru tiri na uruna hanini ni twacokia gatho asante ndirenda utwire atiriri kwina mwihoko mwihoko rekuo na tuge andu no nginya marore rugano ugirora kirikaniro gituheaga kiraga the history of our people ati andu ri uria tukoretwo tuthiite ta Cristiano twaumire ku kuma the kubo tukirora the obirwo na kuguririo from Genesis to Revelation niguo na tukiro na kemuthunguga history repeats itself niguo todo men or man do not learn from history ikura ukona maundu magicokera ni kwa wikate tari ngirora rugano rwa opposition na Raila ri ndoiro ni kuruona no ri arauga ndagika ino wairo ni ucokie horo wake baranginyo umuone kuma rira wajirie kumumenya ri akoretwo hana atia warikia kumurora wega ri ucoke wichirie we mwenyewe agikwira thi ruguru ri ni ugwitikia thi ruguru kana ungimwetha itherero mieri ria therathi thina wa bururi ri akuwa kana kwina mwihoko ri wa mbere mwihoko ri kuo tondu utamerithitie ndatigaga kuhanda na ndungiwa tondu mbura ngindi na ura ri kimera giki ndugwika atia ndukwaria migunda taithe kura rikipia na kieni ri kwaga kura nginya season 4 mwaka uyu gukaga kura tukahariria ukero mweri wa tukahariria ukaga mbura tukahariria mbura ino nini short rains cia September the short rains ukaga kura tukahariria ringi ona uno turahariria tutino ona nini tondu tamerithitie ndatiga gwika atia ndatiga kuhanda ningi ng'ombe ngihuna ri no nginya mihembegu ringi niguo kahinda gaka tuikarite ri tariu rucini andu aingi ndaigwa makiaria mararia horo Raila ni athie murimo kana ni gwakorwo githurano riu hau niho ndetwe hau niho ndetwekite atia hindi ria giturari githurano kiu kingiri turokagira rucini tugathie githurano mieri 8 o mari o boardroom magicira niguo tukuga ni kwitania mahitanirie ona matiramenya no gatuka candidate no hau tio ciro ria munene wari niguo ciro ria munene wari atiriri makaharagania githurano atia which is equal ona weri you know ndimwe kwiragwo muthungu ningire gwa atiriri you work hard or work smart so for them they were working smart
for us ni thiru ya hacking hard tugarurire wanyitare tweo tugarurire bao ile tukora Uhuru wa Kenyatta Ruto Kiunjuri na aria angi no nake ri no mitego areka atia no mitego aratega aratwikirira bahati ni ati mitego yake yothe gutire tutoi mitego gutire ndengenyita nginyambia ona kebu ndengenyita ri mitego yake niguo gutwira mitego yake ri gutire kindu ngenyita tondu mitego era mingire yake ri tutiragitagurira bunge niguo no anyita o haria athie mitego yothe iri mingire bunge niguo akorwo ni magotini nakuo mitego no turategura kuria ABC koguo nake haria riri nyaramenya gitama ni githarurukano haria kihana niguo no ningire ni gukwiritie ringi angigakwira thie ruguru ndugetikie mwethe itherero niguo ugikona agithie etha kiruru giake ni ndingimurumirira ni gwetha kiruru giake kuria kirorete tondu wana rumwe ni nyoka ona gakamuko ageka atia agethire muko umuthe moigo ni ahaicha ndege ni athiire muririkane itari hotagwo ngo ciigiriro magiri iguru kiu ni kieru mugiukira umuthe mwiciria ati gutire githurano kirekwo mweri 26 na hau ni ho arenda kumuroria haria Raila aturoretie nie ndamurora no nini na ni urathi wakwa aturoretie athie murimo gutige kugithurano no no ehariirie either ria gathukia kana gukorwo ari githurano kana korwo ire feini tondu kuma muthiri ngukagira rucio ndirokira guthii Turukana thiku igire thie Marsabit thiku igire njukire Marakwet njukire Laikipia niki kigiirie ndikagie kuhonderera tondu gwatigai korwo na githurano mweri 26 niguo mwanjie mikawa-ini kuria matura-ini ri na ngumbaco-ini ri andu manjie kwaranirio ra githurano itagakorwo gitakorwo gikuo Raila ri ndakubatara wika siasa gwake arabatara wika siasa cia gutwira ndagakorwo githurano-ini murege kumira ni gukorwo ekoragwo smart kumukira mwena wa Jubilee no ndio ndakwira yega na ndio manyiti uguo ucindi wa Raila ri ni thiko wa gukira wikia kura niguo okwao ri mokagira magondereire na rugo magokira no na magonderera ri no maikagia milioni 6 ira marikitie kugo magokiro mahondereire ro uguo maikie milioni cia 6 inyue mungihinga ritho hanini mwage kumira 10% nya mucinda niguo hau niho karata kari koguo no yumbuke ringi ribute na ni mwonire mweri 8 igiciara twĩroreire ne kiumbuke ribute ndio mwigo no ikuturaria no ikuturaria riu kia mwico mundu to ati ni yumbuke ribute ri ni onire kiumbuke rikite atia ebutetu gutiri mundu itu tonete ati uri ati meraga niguo ia ngikarega guthii githurano wa mbere twambe tugie atirire na ndigera tugathiririe ndeto icio muno makiria tondu ura turacigathiriria ri angikarega andu makambia kuga ona turakira tukaikia kura ringi ri na andu ni magukua ngoro oyo korwo ndagithii githurano-ini gutigakorwo githura na hau ni ho ari nyire kingwire ni ona ndigera kwaririria angigakorwo tondu akorwo ndagathii githurano-ini ri watho turakihitukia bunge watho turahitukia bunge turauga atiriri kugikorwo no mundu mwe watigara githurano-ini ri niwe ugatangathwo ni acinda koguo ndu tumamenya atiriri hau iyo ti horo wa kwaririria na uguo nitukuhitukia bunge koguo kuga angigakorwo ri iyo twehutie tondu angigakorwo ri ni gwikira nganja ngoro-ini citu ni njitikitie rutire gwikira nganja na akorwo ni haro ugikorwo wathie githaka kuwa bundukirie ngiuraga nyamu yothe akorwo ni mucinga urakua tondu no tukane na njogu ikurehere thina koguo o buruburu ri ngiuraga njogu ri hura mbia nayo mbia ngiguthire tene ukuruma onayo hura nayo no anyita gutire thithathi ya kuraga njogu na ya kuraga mbia mawatho ma mbunge makinyite ha matho ni manathi na mbere na no nginya tumahitukie nituraigua andu a thiciana njaikia nja kunegena yonga mambe maigirwo hanini yonga matigwo utakanyuireire ndoikerita niguo o maraine inegene kwao makiugwo horo wa mitambo eno maratwira horo wayo ukaigua Clinton akiuga Trump aramuire na mitambo Jema ni rariho ina githurano reka riu ndikane kirarikire maraugire o matingitikira guthia horo wa mitambo magathie gutara manyu mitagare na gikuyu gutara na moko undu marona na maitho mao na mathikiriria Jema ni rarega inyue Kenya ni inyue amwitikiria ati maundu manyu marithithiaga na mitambo ithiri ingi irarega iria advance set
iria ithiĩte na mbere kũmũkĩra nĩ irarega. Koguo rĩ matho maya tũrenda gũthondeka rĩ nĩ makũrũnga icũrĩ na nyakero no wega nĩ tũmathikagĩrĩria no ningĩ gũkũ kũngĩthũka rĩ magakorwo kwao na hingo ciothe rĩ andũ marũmagĩrĩra gatiba ya bũrũri wao. Gatiba ya Kenya ĩrauga atĩa? Gatiba ya Kenya yugĩte kũrĩ andũ erĩ mangĩthondeka mawatho. Mũndũ kĩũmbe ithuĩ rĩu raia ya Kenya na tũngĩthondeka watho ũcio na nyamũ ĩtagwo referendum through a referendum. Referendum nĩ kuga mũingĩ wothe ũngane ũgaikie kura uge ũrĩa tũrekire 2010 tukĩhĩtũkia gatiba ya bũrũri. Kũrĩ icibaũ cia watho itigĩtio gatiba-inĩ na nĩ ciũĩkaine cigana 230k ciothe ciho iria ciĩrĩtwo atĩ ici mbunge ndĩngĩhutia na gatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcenjia no mũingĩ wao wa Kenya icio hau. Icibaũ ici ingĩ ciothe rĩ mbunge no icenjie na icio rĩu icibaũ iria ciĩ katiba-inĩ rĩ kũrĩ iria thĩinĩ wa gatiba kũrĩ rĩu nacio mbunge ĩngĩcenjia. No matho maya mangĩ rĩ ici ciĩtagwo acts of parliament regulations icio ciothe rĩ icio nĩ wĩra wa mbunge na mbunge no thĩinĩ wa Kenya ĩhetwo wĩra ũcio wa kũruta wĩra ũcio. Ũngĩenda watho hĩtũke we no wandĩke ũtwarĩre mbunge mbunge hĩtũkie we wanyita. President agenda watho hĩtũke rĩ no atwarire mbunge. Judiciary agenda watho hĩtũke rĩ ĩtware mbunge matho macio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Judiciary rĩ ĩgĩthiĩ gũtua cira Uhuru wa Kenyatta rĩ yatuire na ĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩra tondũ ĩna independence atĩ yo nĩ igitĩirwo na ũrĩa eka rĩ nĩguo wa mũico final. Na executive rĩ nĩ ĩrĩ mahinya mayo ĩhetwo na mbunge nĩ ĩrĩ mahinya mayo. Mbunge ũmũthĩ ngĩũkĩra yuge nĩ kwenda gũcenjia mawatho rĩ ndũngĩmĩra rĩ kũruta wĩra na ndũngĩra mbunge atĩrĩrĩ abotige kũruta watho ũcio tweterere gĩthurano gĩkwo tondũ wĩra wao nĩ gũthondeka mawatho mũthenya. Rĩu reke ngũrie atĩrĩ mheshimiwa gũkikinyiria mweri 26 rĩ no ũkorwo mũkenya ndoĩ mawatho mauma mothe nĩ magakorwo macenjetio marĩa mangĩohithia rĩngĩ tũcoke harĩa tũrĩ. Mawatho macio nĩ magũcenjia tondũ mbunge rĩ nĩ ĩrĩ mũtaratara wayo na gĩthũngũ metaga ĩtagwo processes ya na wanyita na nĩ ĩrĩtwo atĩrĩrĩ watho ũthondekagwo atĩa. Gũkĩrwo nĩguo watho ũthondekwo rĩ no nginya ambe ũrehwo mbunge ũikare thikũ 7 ũmacue atĩ ũkorwo nĩ weka nĩ wagira nĩ warugĩka wega. No ningĩ o mawatho macio ma gũthondeka watho rĩ nĩ maugĩte atĩrĩrĩ no ũke rũcinĩ wĩre speaker watho ũyũ rĩ wĩna ihenya na handũ ha gũthiĩ thikũ 7 rĩ ũtigano naguo ũke na thikũ 1. Ũguo nĩguo watho ugĩte. Koguo ndĩra marenda kũnegena nĩ kĩrona naguo hau nĩ marahutĩire hau gaciba kau nĩ marahutĩire tondũ mbunge ĩna thikũ cia kũhĩtũkia mawatho. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria tũkorwo tũhĩtũkĩtie mawatho mũthenya ũrĩkũ ũcio. Manegene tu maitho maciũra rĩ iyo thiĩ na mbere no ĩkũnyua maĩ. Acio ng'ombe no ireka atĩa maitho maciũra matirĩ magiria ng'ombe inyue maĩ. Ningĩ ndũngĩenda kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ njokie kara harĩa ndarũmĩirwo tondũ tũmawatho tũu tuothe rĩ rĩrĩa tũngĩcoka repeat election rĩ kũcokera gĩthurano rĩngĩ rĩ Maraga augire wega mũno na andũ nĩ mathikĩrĩirie ndathikĩrĩirie nginya hwaĩ-inĩ nĩ niĩ kwanza nĩ ngĩkorwo wa mbere kũbutwo mũnene angĩinũka tũngĩinũka nake magari akinyaga aingĩre agatũndũ nani rĩu nĩ ndathikĩrĩirie othe. Wathikĩrĩirie watho ndario mũthenya ũcio no thimũ yake tu ndekĩrĩte yarĩra no ingĩoire rĩu rĩ Maraga augire atĩrĩrĩ mũngĩgacokera mahĩtia maya rĩngĩ rĩ cira ũke haha mbere yakwa rĩ ngatua ũguo ndĩrekire atĩa ndĩratuire nĩkuo. Rĩu nake Raila na opposition rĩ na thũngũ rĩ marera Uhuru wa Kenyatta atĩrĩrĩ na Ruto cokera igĩthurano o ũguo kũrarĩ na hau rĩ reke mũndũ akaheagwo gĩtĩo gĩake ona korwo Magara ndatwĩkire wega rĩ niĩkire wega nĩ gũtwĩra tondũ hau nĩ atwĩrire wega atĩrĩ hau rũhiũ rĩ aigĩrĩire haha njora rũtiaikarire njora nĩguo mĩguĩ ndĩarĩ thiaka aigĩrĩire haha metha kĩ nĩguo metha-inĩ akĩmwĩra ona gĩkĩ twacokera rĩngĩ rĩ na moka no ũguo kũhana rĩ no ngeka atĩa no ngacokerio hau ruokira. Koguo ndawa nĩ ũngĩenda gũtaũra ũrĩa Magara atwĩraga rĩ tondũ mugi nĩ mũtare rĩ Magara atwĩraga atĩa atwĩrire thimũ cenjia wa no ũguo nĩguo tũreka ithuĩ tũreka ũrĩa Supreme Court yaugire. Supreme Court yaugire tũcoke gĩthurano 60 days nĩguo tũreka. Supreme Court igĩtwĩra rĩ mĩtego nĩ weno mugi ndarĩ mĩhere yake ũguo nĩguo tũreka.
turathi na mbere na kwaraniria na njamba ya ruriri Mwangi wa Kĩũnjũri na nĩ ũkoretwo akiuga ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe no ũkorwo gĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku nĩgetha ũkorwo gĩcokerio kĩũria gĩaku kĩrĩa kĩrakũgia mũno nĩ amu ũmũthĩ okĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ no nginya mũkaumĩra mũthenya ũcio nĩ amu mũndũ nĩ kũhitha arahitha mĩguĩ mũgeciria mbice mũno ndarenda gĩthurano gĩgekwo no aya gũkorwo nĩ eharĩirie mũno nginya makĩria mainyuĩ na nĩkĩo rathiĩ na mbere na gũtũthaũrĩra maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka ta a Kenya na nĩgetha gũkorwo tũkĩgitĩra o ũrĩa waugĩte mweri 8 tũhũrĩre thimũ na nĩ ũgũcokerio kĩũria gĩaku tũgĩthiĩ na mbere hena possibility kana hena ũhotekeku o wothe wa thirikari ya nuthu mũgate atiri munene wa bũrũri nĩ arĩtie na hena kĩndũ kĩmwe andũ amakwenda mamenye ũhoro wa president nĩ arĩ mũrũgamo wake gũtirĩ ndĩ gũgĩtuĩka Raila akoretwo akĩbanga nuthu mũgate mĩaka ĩna ya atũtware barabara-inĩ eke maũndũ marĩa mangĩ mothe ekĩte agĩciria no thirikari nuthu ũgĩkorwo mũthĩ ũyũ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na thirikari nuthu mũgate rĩ democracy ĩkũ he bata ũrĩkũ wa gũthiaga ithurano nĩkĩ gĩatũmire Kenya ĩcine birioni makĩria ma 10 nĩ ĩracina ingĩ 10 mbeca iria tũgũtũmĩra nĩ makĩria ma 30 billion nĩguo tũgethe thirikari ya nuthu mũgate ningĩ rĩ no nginya andũ marũmĩrĩre watho wa bũrũri ũrĩa ugĩte tondũ bũrũri ugĩte majority iho mũthũngũ uga majority nĩyo ĩruraga minority have their way ati majority rĩ nĩyo ĩrathana no arĩa anini onao rĩ mũgambo wao nĩ ũthikĩrĩrio no rĩu mũgambo wa anini rĩ ũrenda gũthondeka atĩrĩrĩ nĩ ũgwatha mũgambo ũyũ mũnene tondũ ũgĩkorwo Raila ndarenda gĩthurano gĩkwa na Maraga nĩ augire wega akiuga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ niĩ ndirĩ na ũhoro na Uhuru wa Kenyatta ndirĩ na nganja ngoro-inĩ yakwa ati Uhuru nĩ acirire kĩ niĩ kĩrĩa ndarĩ na thĩna nakĩo rĩ nĩ maratathi mayora marehirwo kuma gũikia harĩa kura ciatarĩirwo ti gũikia harĩa kura ciatarĩirwo rĩ ciarĩkia gũtarwo rĩ ona hau ndirĩ na thĩna naho ũrĩa kura ciokire haha gatagatĩ-inĩ rĩera-inĩ rĩ hau nĩho ndĩ na thĩna naho ndagĩka ĩno tũraria rĩ gĩthurano kĩrĩ ndũgĩcokerwo rĩngĩ handũ Raila eharĩirie wĩka gĩthurano rĩ areharĩirie akorwo thirikari-inĩ ũngĩkorwo tũrĩkagĩra mũrango wa thutha ya we ndũrenda kũruga na wanyita niĩ ndĩtungumanie kana niĩ ndirenda kũruga we wĩtungumanie ũthiĩ rũĩgĩre maĩ na mũtũngi ũkĩre mũgũnda yenje ngwacĩ ũtue matharũ na kĩrĩa kĩngĩ ũruge iruga niĩ nani ndio hara ngwĩroreire gacoka kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ningi meno rĩ ndĩ wayo iruga rĩrĩ ndĩ warĩo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ gũtirĩ ndũreka niĩ no kũnegera ndĩranegena gĩkwĩraga atĩrĩrĩ no tige kunjuga maĩ ona nĩ ndĩranyona kĩanda wanyita ũhoro ũcio nĩ ũranegenera nĩ ũrakia ndogo nyũmba ĩyo ndio kũu thĩinĩ kũruga ũraruga niĩ ndĩranegena atĩ ngũ ciaku ciĩna irandogerera no ndĩrandoka gũkwĩra ina irio ici tũkũrĩa nawe no nginya twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ no nginya andũ meharĩrie kũũmĩrĩria maũndũ mamwe tondũ tũngiuga mũthĩ ũyũ Raila aingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩ kuonania gũtirĩ gĩthurano kĩrĩkwo mĩaka ĩngĩ 5 mũgũkorwo mũgiana nake mĩaka 5 na ndĩririe andũ niĩ tondũ twarĩ na thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ tũragia mũbĩa ngiuma nako ĩro wanyitithanĩtie ũthoni ũhiki wa Mwai wa Kĩbakĩ na Raila Mwai wa Kĩbakĩ ũragia mũbĩa ngiuma nako kĩara mbete regete kĩara koguo niĩ no njige kaba tũikare mĩaka ĩngĩ 3 tũtarĩ na ciana no nyende na thayũ no tũtigathane na nuthu mũgate kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda gũthathaũrĩrwo mheshimiwa nĩ atĩrĩrĩ tũronire mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati athi igoti-inĩ o igoti rĩu rĩatũrũmire akiuga atĩrĩrĩ arenda gũthathaũrĩrwo atĩrĩrĩ agĩrĩire gũ-correct kana kũruta mahĩtia marĩkũ thĩinĩ wa form tondũ mahĩtia matikĩagaga yagĩthi erwo gũtirĩ riwe yake kũruta mahĩtia ona manini nĩ wega mũno cira mũru nĩ ũtarĩ mũcire Chebukati araugire atĩrĩrĩ ĩno harĩa mũtharaba-inĩ rĩ andũ mokire makiuga marenda Jesu abo nĩguo Pilate rĩ Pilato rĩ amerire ndĩrenda kuona mahĩtia ma Jesu na tondũ gũtiarĩ na mahĩtia rĩ akĩmerire inyuĩ mũkwenda ikai ũrĩa mũkwenda ikai mũrenda no harĩa mũtharaba-inĩ rĩ igũrũ akĩandĩkwo Christ the King of the Jews abo Chebukati no guo areka rĩu arera Maraga atĩrĩrĩ rĩu we nĩ mwana waku rĩu wenda bũrũri ũhĩkĩcane nĩ haku niĩ nĩ ndethamba no niĩ ndethamba kĩ moko rĩu mere
uguo niguo areka ne riu ni ikinya rimwe riega muno aroire nake Uhuru wa Kenyatta ri bunge ro ikinya riayo rirathie rauga ithuĩ bũrũri ũngĩkora tutikorio wĩra witũ ta andĩki anene a mawatho nĩ twaruta andũ othe maretha bamo moko rutigĩre mwana mwene rĩngĩ twanyitana hamwe koguo he bata mũno mawatho macio uge rĩngĩ wega athathaũre wega itũ nĩwe wĩna kĩ nĩwe mwene mbũgũ rĩ agĩcuke kĩ cigĩrĩre metha igũrũ tuone hau niho ndetwere riu koguo ni ngwiciria Chebukati narekire wega bunge ni ikite wega muno makiria munene ni ikite wega ni wikira campaign citu nawanyita tuthite na mbere gwika atia gwika campaign na hinya muno makiria haha mararongoreria magithie aya atumia marathii na mbere na kuruta nguo ciao magithiaga haha na makerwo ni baba yao mathii na mbere na kuruta magathia APC marauga maofisa 11 makorwo makiuma hamwe na Chiloba makorogo makirongoreria ki tondu acio maabitha mangirutwo ku na ihinda riri ria thikũ 10 na kindu muremo ni ndogo ri egwatagia nja iki mahiga Raila na Nasari ni moyi matingicinda githurano ucio ni undu mwega ni moyi na okuma mbere ri uti mundu twa'imendaga nuthu mugate kuno nginya marehe kiremithia o giothe umuthi uyu ungenda kumenya ni iremithia ri Kalonzo ri arari TV-ini thikũ igĩrĩ irathirire Raila arari TV-ini Raila rauga no twaririe maundu maya mothe no mũngĩhutia Kalonzo arauga mũngĩhutia mawatho maya mũratwarire bunge ri no tutigane na maundu mariku maya mangĩ no mbere-inĩ maraugĩte no kĩ haya ndigwire mũndũ arona history yake mũndũ athio mũgirito wega harĩa umĩte ithurano gĩkĩ gĩatangathirwo ri Raila augire Chiloba must go. Sitaki. Mimi sitaki Chiloba. Muthenya wake riri wa mbere muthenya mbere ugire ndakwenda IBC. Press conference oshwa kinina. Muthenya ungi uka TV ni akiuga ndikwenda Chiloba. Akiinuka. Muthenya ungi agicoka akiuga ndirenda andu aya othe riu akimani marito mao. Muthenya gatatu na tukariganirwo hindi yo ri Uhuru wa Kenyatta ri ale na Ikuru eka campaign Raila ri TV-ini akiuga ndakwenda IBC Uhuru wa Kenyatta ri cio eka campaign Raila Odinga ri TV-ini akiuga ndakwenda Chiloba Raila Odinga ri Uhuru wa Kenyatta ri ale Mombasa eka campaign Raila Odinga rauga ndaingira ndege ngithia America niguo hingo ciothe ri hwaini gukioneka TV ri kurareho Uhuru wa Kenyatta campaign ukareho Raila no Raila Uhuru wa Kenyatta ri areho ari campaign na andu ngiri ciake 20-30 no Raila areho a TV-ini na andu ake atano thutha wake makiuga matikwenda ki no othe ni maheo ki na TV ciothe kwanza ri muri atana muno TV muri atana muno mukahe Uhuru wa Kenyatta ndagika 2 aika campaign ya andu ngiri 50 mukahe Raila wa Odinga ndagika 4 akiuga ndakwenda githurano na nyito rocio mugacoka agioka TV-ini ri agioka campaign iyo agioka ha TV-ini kuga ndagathi githurano ri mukaba mukarehe mucemanio ekite mwaka muthiru wina andu ngiri 20 no amenya areho na andu mareho koguo mundu wa Kenya ri areciria uyu akuga girogo niko hitia tuhitagia kandi guo reke turikanire ni no gadu itumamenyera guthiaga aba areho ri areho engari iguru okite agikagwo ri ekaga maundu make agacoka akareho press conference no bichere yaba kureho TV-ini ri tire ari thaici yareho uri ekite Kakamega mieri 3 mithiru oka nayo areho agacoka riu ka press conference ko muingi wa Kenya urenda kuhenio atia atiena andu turenda kuhenio atiriri auma campaign yo nake naroreka ati gumwikaga ithuĩ gikumia kimwe imeire ciothe tika 24 ndari horo no gero TV icio TV-ini ciothe ri uguo niguo gwikaga ini Mheshimiwa reke ngorie kiuria kiki uge wa ka NCCK ri kanjo ya makanitha thiini wa githurano ri ukoragwo wi uriku mundu wothe ri gutiri tari kugwatia ni iruga na tiruga ni mundu umwe campaign ino ti andu eri ti Uhuru na Raila ni campaign ya andu a Kenya nikio tu ahada gikeno ithe tugo twaririo horo cio ona atumia ara mari ngumba cio kwanyu gicagi ndagikeno marario horo uyu andu ara me matatu-ini ya kuma kwanyu mayoka tauni no mararia ndeto iriku kugu siasa ni cia andu othe kanitha itemi andu a biacara itemi
kanitha ndurakiugire mwethe mwaho wa inclusivity ucio ni wendi wao wanyita horo ucio ni wendi wao ringi one kanitha ya ACK ironirio guo kanitha ya Catholic nayo ina woni wayo kanitha ya PCA ina woni yayo Pentecostal mena woni wao no othe no nginya mathikiririo ni wanyita na andu othe maretha wagiriru kuko kanitha no wagiriru reka atia na atirire wagiriru ri ungiukira njira ino ona kiria athungu na uri mena wagiriru wao arangi mena wagiriru wao mwagiriru macio mothe twamaiga metha iguru ri tugi atiriri ni riku ungigiria guti undu taro wothe na kwanza gutiri munene wa bururi gutiri mundu atathikagiriria gutiri mundu atathikagiriria maoni macio mothe maigirwo metha iguru reke tu ndikio gaka hena thimu tukorwo tukioya thimu na nigetha tukorwo tukicokia ciuria nigetha tuthie na mbere reke tuoe thimu imwe kana igiri hello kijana msafi kuhana atia Utena uruange ki urenda kuria kiuria kiriko muthi mbere na kende minister chinduri wone damba ya ruriri ni wageithio ndageithika muno aragia tanjamba kinyirite ndetiagira bururi ndetiagira mundu ngio usine mutongoria na ziriku tamine ndura agora ku mutongoria wa batari utumene toyo aragia tanjamba 10 ndete bandu niguo nundu ndetiagira kiuga kana aragia buru wa mundu bona ona rakuburu wa TV aro naro vino wa TV yo TV me kama bitia okay ndio kuri minister kiriri tarini tuona woni wa ACK makario tuwa tukegwera ira akario niguo kungetuika tikazikirwa no kyaje biwe raira no akizwa no warege wewe izile tuguka gedura no raira no ra kurega biwe ACK yo no emu support ACK yo no emu support to ndo guturari go to tutu ya tukanira twe kwa murige niguco ACK yo ugure sawa benjo angetika memetore niguo nigucokerio kiuria gia kureke tuoe thimu ingi hello agatia magano sine romothi ni kwega muno kuhana atia utina rugo kumana be kana igura ngura kuhana atia kiuria gia ku muthi kwi muheshimiwa Mwangi wa Kionjuri ni kiriku ira kigeitheka muno ndageitheka muno romoragireri okay ndrama gore ki adona famaraki gate gutiri gethura noi Goria kugituka te muno wakinya ginya ndaika muthia ni mwezi 25 na 24 maraigo gutiriri kugithia atia niguo agitutariria hau niguo okay thank you muno ikitue thimu ingi hello hello turaria no kuma mwena uriku kuma furayo fakita wazeke ni muigai muigai kwa kule mwezi wa kirere wala kuja toro mwezi wa torati wa muda ndo akiwa ndio gudi rangereza ai ala kwa bukuruzi na bia gudi kile ndio no kia bele iko ni tugucokerio niguo thengio kenjoe gia muico hello Joka fora kuma kaizano Ika mheshimiwa muno ndageithika mheshimiwa ngukuria turia te mwatiriri tonu mani rataririo gatoko igata studio cituria cikoko na ciarehe micemania ya uhuru na ya raire kabe kareho cicere ya teneri inyuĩ twa Jubilee mwamenya tumaundu ta tugu ri murakinyukia ikinya riku kana mwikaga atia niguo ni thengio ni agutwira uria mareka reke tucokererie kiuria kia mbere kiume kia NCCK kanjo ya makanitha na nigugwetete horo cio ringi ngugaga andu othe ri mena kamweke ga kuga uria marona wagiriru na o makiuga ri ni ngoro ciao thiini na wendi wao na gucaira ruriri bururi tona o manyitite bururi wothe na makaruta maoni mao uria mangienda guthii na mbere no maundu macio mararia ri maikoro matwihira maoni mao 10 ri tuwe matandatu mugwanja ri matatu matigare ri ndigwiciria no marakare ni uguo tuna na to maundu mothe mangikioyo maria mothe murenda na wendi wanyu na kuthiaga kuigirirwa atiri iguru atiri mwena uria kugwa kundu guothe nuranyita horo cio kugo ni raingiuga ri ni maraheanire woni wa uria mangienda
maoni mara mao maingiri ni tuoete no wonira tungigwa na ithu nduragacira mwena witu ri tutingioya na mena haki yao ya kuheana hora marenda na nikio ndauga atiriri ni mari oho tondu ona onisho mararuta ona uri ona kanitha kiruta woni ri irutaga na muingi uria muingi wauga muingi rimwe no kona consensus yati tuigwa na ithuothe kana muingi uria ingi mauga ri ni tukwetikania naguo uhoro wa wandu kwika kana tugathirwo no kandu tigathire kiu ona nikio kiuria kinene andu othe mauma nakio muthenya wa muthi na ni wikire wega ni guka tondu andu marauga atiriri tondu mundu uyu no arauga gutigakorwo na githurano ikungikaga gukorwo naki riu ri ukwira gutoi kuhoria ri na wewe ni oikuvira tiguo na ngenda thiri ndihaga mutegi kahinda karia karari ho ri mieri 8 twetereire githurano ri ndamwira wega ithu twathia kwiharia githurano na kino mitego arekira kahinda gaka ri tuigireire maundu mothe metha iguru mothe metha iguru gitama ni gitama mundu aroraga oguo ukona ni aruta ndameria haria ukona ethiete ko itiguo nukamenya kinya kingi ni kwenja kuria ciaku kuma na ki na thutha kuko rita ri tundu gitureka tumuhete maitho ta iria ririko ito ndungehutirie maitho iria gitika tumuhete riu mitego yake ri uria angika ri 1 angirega guthie githurano mweri 8 ri mweri 26 ri watho ri ho akuga uturahitukia ati kugikorwo gutire na mundu thiete githurano ino no mundu mwe watigara andikirio ni president no anyita ko gaciba ukauri kakwande kwari o murimo ari okugwa gituvira na kugwa mahini kaciba utuhitukie anegenagirio na hau anegenagirio na hau no athi mucemanio wa president ukaigwa ugithi kumukinya he thigari ukinyaga uriragio na hau thiini wariragiro na hau hau ni hamwe gaciba uga kangiri ni agirie kura chikio niguo na hau ni honde twere agirie ki andu maumire andu ti andu kumira agirie andu guthie IBC gwika atia ya andu ake magirie hau ni honde twire na ho riu ni wanyita na no turarora ni mwina dawa ya ho kumiria andu haria magirie kura chikio ito ndo macino maundu mari megika niguo ningire hau ni hega muno tuna kinya kuyanika kuri thi yothe ta mwatu yanike ta mwatu koguo ri ona korwo ti ciothe hingagia mbugire mara maingi ni turorete na kahinda-ini gaka ri turorete mothe tuthiite kahora kungithio tungiko tungithio kuyathio niguo no ithuĩ ri no nginya tumira watho uria ugite niguo tondu nayo ri Kenya ni nini muno na thi yothe ni roretura tureka niguo koguo kiria ingenda kwira andu ni atiriri no akorwo no ndu eciritie no ura munene muno togwa ni eciritie no arige guthie githurano-ini niguo uria angi agika ni kugiria marebe matwarwo niguo no anyita maundu maigana meri uria ungi agika no agithire igoti-ini ugithurano giki atia kirugamio niguo na kiu ri ndaragithie igoti-ini kugo maundu macio mothe twathi tukiroraga no wa mwicho ni atiriri no akorwo abangite ni agathie githurano no kura ciarikia guikio ri akorwo ringi no abangite uria magathukia fomu icio ringi niguo magathukia fomu icio ri riu watho ni turekirire urauga atiriri mbere watho rari ati no kinya kura ciarikia gutarwo ireho na Nairobi no tuta transmission na mitambo riu watho mwini rauga atiriri kura ciarikia gutarwo ri itarwo haria itarago manyua no anyita ni tulu manyua ndira turiethe wega riugite atia ni kuringanira hamwe na moko na gutara ni gutara na moko matwara na maguru kwandika na kalamu uguo riu gutikaga ati ciarikia gutarwo na ciandikwo na kalamu ri itigatorwo karatathi kau ri katigoke na moko na irobi gakarehwo na thimu gaikirwo gatumwo kaposto na kahurwo bica etumwo riu turauga atiriri kahurwo bica gatumwo no ningiri igoti rirumirire kau ga gutumwo na kara kandikirwo hala police station hala kira tari station tugacoka tukauga atiriri fomu icio ciothe ri igakinya igoka guku irehwo na moko itarirwo na Nairobi mbere-ini ri kuratwikaga githurano ri kina thiku iria kiyo no gukorwo gitangathitwo fomu icio no nginya cikie atia ikinya ni gwitangathwo ni tuga thora mwe tuga atiriri no nginya fomu icio ikorwo ikinyite niguo tondu hindi yo ngiri thina wari atiriri mathani marathi magithiraga na fomu icio irarikia gukinya watho gacoka kuga atiriri mweru
we ugikarega gusaina maratathi na ni wetĩkĩrire kwandĩkwo ĩyo returning officer tondu ũguo nĩguo mekire mathire kũrĩa macindaga rĩ makĩrega gusaina nĩkĩo wonire gĩthurano gĩgĩtangathwo rĩ Fred Ngatia andũ aingĩ niĩ ndathikĩrĩirie cira wega mũno Fred Ngatia kũrĩ ũndũ augire igoti-inĩ na ndathire mũno na ũhoro ũcio akĩũria Maraga atĩrĩrĩ ĩ nĩ ũrarora kũrĩa kura iratuĩka ithũkĩte nĩkũ akĩmwĩra kũrĩa Kisauni rĩ Raila ina 56,000 Uhuru ina kura 18 kũu nĩ kura iratuĩka nĩ ciathũkire akĩmwĩra kũrĩa Kilifi rĩ station ĩngĩ rĩ Raila ina 31 Uhuru ina kura 4,500 kũu nĩkũ kura tũkũratira nĩ ciekire atĩa na akĩheana kura kwa Nyakachi aheanĩtwo cigana na agĩtigĩra ũhoro hau akiuga mũgĩ nĩ etaũrĩre kĩ ũhoro acio andũ nĩo tũrenda kũnyita rita rĩrĩ atĩ ũngĩkarega gũsaina resort nĩguo ndikana nĩ mĩaka 10 na gũtirĩ nĩ mĩaka 10 na hatirĩ fine koguo rĩ mũndũ wothe atue nĩ agathiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano rĩ amenye either athiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano kana njera mĩaka 10 maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ kĩũria kĩa mũico nderwo maũndũ makwa nĩ mathira nderwo mathaa nĩ mathira no nyende ũnjokerie kĩũria atĩrĩrĩ andũ a ICC igoti inene rĩ nĩ gwĩtwo metagwo ĩ nĩ kwĩrehe merehaga ĩ nĩ makinyĩte andũ igoti inene rĩa ICC rĩ ĩrĩ kwĩrire ng'enda thĩ ya mũtegi ĩtũndũ nake ngĩkorwo nĩ akorwo mũno kũbĩra ndagĩka atĩa harĩa tũkinyanĩtie rĩu rĩ andũ igoti inene rĩa ICC rĩ marĩ o gũkũ to nginya metwo nĩ mũndũ nĩ marerorera makoragwo thĩ ciothe ona Uganda marĩ kuo na kũrĩa kũngĩ marĩ kuo kĩrĩa mekaga rĩ no kwenda kũigua maigua nĩ ona mwaka gwĩkĩria mũhuhu magĩgwa nĩ mũhuhu rĩ mageka atĩa ndeto irĩ haha magoka hakuhĩ koguo marĩ o gũkũ no marorũra no marathikĩrĩria ũrĩa tũratindĩkana na ũira no ũrakĩoneka ũrĩa gwĩkĩte atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ona kĩrĩa kĩnene ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ kaya nĩ ũtarona atĩ andũ aya nĩ maikirie mũnene wa bũrũri Kara Ritho akira mamũikia iniũrũ akira rĩu maikĩtie ka magego-inĩ rĩu karigo nĩ ũtarona ũguo thĩ ng'ima atĩ kweli na nĩ ũngĩthigitha ritho rĩ nĩ rĩragia iniũrũ nĩguo na nyita ndeto no rĩu kĩrĩa tũkwenda rĩ rĩu ta rĩu niĩ hoyagĩra mũnene wa bũrũri na rĩtwa no anyita na ngahoera bũrũri rĩtwa ngauga teithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa tũkinyanĩtie rĩu no kĩrĩa twĩna bata mũno kũmenya nĩ atĩrĩrĩ hatirĩ handũ hagakinya gũkorwo bũrũri wa Kenya ũtarĩ na mũtongoria watho nĩ ugĩte wega mũno makĩria atĩ kĩgĩkaga gwĩkwo mweri 46 rĩ Uhuru agakorwo arĩ president nginya rĩo ngĩaga ũkaingĩ aingĩre na kau achiva ũkarĩ oho ũtirĩ mũndũ ũngĩtharia na nĩkĩo ndĩroririe atĩrĩrĩ iyo nĩkĩ gĩtũma Raila atũraga ahoranagĩra democracy na rĩu arenda Uhuru athane maica mothe ĩtondũ Uhuru kĩa wĩkwo mweri 26 rĩ Uhuru aikara gĩtĩ-inĩ na wanyita na nginya matho maya rĩ ona matho maya marerwo atĩ 135 atĩ kũrĩ Uhuru maũndũ atangĩka rĩ gaciba ũkamũico biũ kaugĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo hena ũndũ ngĩremithia wĩra ũthiĩ na mbere rĩ bado Uhuru no eke atĩa kwa cabinet ũmũthĩ rĩ quorum ya cabinet ni 14 kũgĩkinya handũ quorum ĩgwe thĩ rĩ na he matho ma bũrũri no nginya mahĩtũkio rĩ ta emergency na kĩ kana maũndũ mangĩ rĩ Uhuru no athure minister ũngĩ ũmwe ũmũthĩ mũnene wa jeshi mĩaka yake ĩngĩthira rĩ kũtirĩtĩka gũtarĩ na mũnene wa jeshi koguo Uhuru no nginya arute mũnene wake ko tuciba tũtũ timuohete tuothe nĩtugĩre atĩrĩrĩ hau kĩara no heke atĩa andũ araikipia ndiriganagĩrwo ndũkĩmere araikipia nĩ ndĩmwendete na nyũmba nĩ ndĩmwendete na wega mũno makĩrĩ tunyitĩrĩre andũ aitũ na andũ magĩe na kũiguana rĩu ndĩraria na andũ aitũ arĩa andũ aitũ othe rũrĩrĩ mũndũ thikagĩrĩria ũguo twaragia tũririkane hĩndĩ ĩno nĩ ya wĩhũge ndĩraugire ciana nĩ icokio mũgongo na ndamũririkania rĩngĩ ita nĩ rĩhotagwo ngocha igĩrĩrwo magiri igũrũ kũira nguraro nĩ kũitherwo nĩguo mũtikathikĩrĩrio Raila arauga ũkĩrai tũgaikia kura tũikie kura arĩa tũtonire kura itaiganire rĩ twĩtĩkĩre iti ciothe ihingagia mbugi nĩguo atĩ rũciũ nĩ rũgakĩa na mĩaka ĩtano enda kũbucia kwa ritho andũ arĩa magire hĩndĩ wengĩ makona no ningĩ rĩ rekei twenyũrane ĩrĩa gwĩte thĩ tigwo ina wega nyũmba na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ngatho mũno mũtongoria nĩ ũndũ wa gũka geria kũrathime